Munini wa President William Ruto wake urade ngwatanĩro ĩrĩa ĩrathana ya Jubilee mwena wa Busia anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga atĩ nĩ wambĩrĩirie gwetha ũteithio wa kĩmbeca nja ya bũrũri gũteithio kambĩini-inĩ cia gĩthurano gĩũkĩte. Ruto akauga atĩ Akenya nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kwamũra ũtongoria ũrĩa makwenda hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio kĩmbeca. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, hamuwezi kujiamulia viongozi mpaka wageni na wazungu walete pesa hapa ndio muweze kujiamulia viongozi wenu ni kina nani? Nyinyi mnaweza kuamua ama hamuwezi kuamua? 2013 walituletea ukarabati hapo ya makesi. Eti ndio wazungu waamue nani ataongoza Kenya. Wananchi wa Kenya walikataa hiyo plan. Mĩario yake yũkĩtie ũrĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ nja ya bũrũri. No Ruto ningĩ agatirithia aikia a kura kuma Western gwĩthema kũingĩrio mũng'ethanĩro-inĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ati wengine wananiambia ati unajua hawa watu wa Butula wamezoea upinzani. Mumezoea upinzani wa kufanya nini kwa upinzani? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Busia. Safari hii mimi nimekuja hapa nimeuliza kwa unyenyekevu ya kwamba 2017 tupange pamoja, tuunde serikali pamoja. Mĩario yake ĩgĩũka ũrĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kũũmbwo kwa ngwatanĩro ĩmwe nene ya mũng'ethanĩro kũng'ethanĩra na Jubilee mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ wohithũrĩtie ũhoro ũyũ. Ngwatanĩro ĩyo ĩgĩkuruhania ciama cia ODM, Wiper, Ford Kenya na ANC kĩa Mudavadi. Ona mũmbunge wa Budalangi Babu na Mwamba nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo ya gwetha ngwatanĩro ya hamwe. The debate going forward around what is called the National Super Alliance, or in Kiswahili Muungano Maalum, is a serious debate. And indeed, we have had some preliminary talks with some of the other parties. As a Labour Party, we support that conversation. Mĩario ĩno ĩrĩ o rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na mũgayũkano ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro ũndũ ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka areganĩte naguo. Kalonzo ningĩ nĩ anyũrũrĩtie ambunge arĩa merĩga kuma ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kũingĩra kĩama-inĩ kĩerũ kĩa Jubilee. Wale ndugu zetu wengine bado hata mpaka saa hii hawajui watapigia nani kura. Bado wanajaza karata, sijui itakuwa Kalonzo, sijui itakuwa Raila, sijui itakuwa Wetangula, sijui itakuwa nani. Hawana habari mpaka saa hii. Kalonzo akoretwo akĩrĩkana kũmũrĩka Jubilee na gũtuĩka we akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ wokarĩrũkia bendera ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.